Sasa nataka kuuliza Alihili urugari wake uteti uthiete na mbere gwakiriria bururi-ini na ateti kuoneka kwiyugira ngemi. Kenya nimonekete guthie na mbere na kunyarara amwe ya atongoria aria mareta nyoko na kwagira kiene ciama ciao thengia ya urumiriri munene cianakorwo naguo hau kabere. Wangapi wanasema Rigiji apigania kiti ya urais? Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya uthuthuria ya Tifa, gicunji kia 68 hari igana nikionekete kunogio ni utongoria wa William Ruto na matingienda acoke giti-ini ringi. Ario gicunji kia 32 hari igana kiramunyita mbaru guthie na mbere gutongoria bururi. Ni mambo ya barabara. Ndio? Maneno ya barabara. Kuringana na uthuthuria uria watabanirio gatagati ga tariki 23 mweri wa kanana na tariki 3 mweri wa kenda hari andu 2024 thiini wa kaunti ciothe 47 kiama kia UDA ni gitete ngumo yakio na njira nene kuma gicunji kia 38 hari igana kinya gicunji gia 13 hari igana. Guku nayo ngumo ya kiama kia ODM igicoka thi kuma gicunji kia 30 nginya gicunji kia 13 hari igana. Kiama kia Jubilee gicokete thi kuma gicunji kia 5 hari igana nginya gicunji gia 3 na kio kiama kia Wiper rungu rwa Kalonzo Musyoka gikirugamira o haria gikoretwo na gicunji kia 4 hari igana. Ona kuri uguo kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua na kiria ni kieru muno nikiyukitie unyiti mbaru na gicunji gia 9 hari igana, na waria matatuite matua kana mataranyita mbaru kiama o giothe makiongerereka kuma gicunji gia 15 hari igana nginya gicunji kia 43 hari igana. Gicunji kia 23 kia aria marahungirwo mahuri-ini Tifa kirenda Raila Odinga atige kunyita mbaru thirikari na ithenya-ini riu anyitane na mung'ethaniro na akahuranira giturwa kia president. Guku nakio gicunji gia 17 gikiendekithia akanyita mundu ungi mbaru. Guku gicunji gia 14 hari igana gikienda atigane na uteti kaimana. Baba sini wa baba baba. Oho a Kenya kuringana na uthuthuria wa Tifa ni magayukanite kumana na thirikari ya urumwe ya BBG ario gicunji kia 29 hari igana kiramenyita mbaru. Guku gicunji kia 64 gikiregana na ngirimiti iyo. Gicigo gia Kirima na Ikamba-ini ikionanio ng'ethaniri munene na gicunji kia 43 na Ikamba gicunji kia 75. One more. One more. Ona kuri uguo urutania uyu wa wira ni unyititwo mbaru na njira nene mwena wa rugongo rwa bururi na gicunji kia 61 hari igana. Gicigo kia Rift Valley igikirumire na gicunji kia 45 na kuo mwena wa Nyanza ugiuka na 3 na gicunji kia 34. Gicunji kia 37 kia aria mararegana na BBG moigite gaka ni gacira karuto na Raila kwiguna wene kiuteti. Gicunji kia 27 gikiona ari gacira ga kuhotomia demokrasia na njira ya gukomereria mung'ethaniro, na kio gicunji kia 30 gikigia nganja na kuruma kwa ngirimiti iyo. Guku gicunji gia 9 hari igana gigitigwo oro nduma-ini ndumanu. Gicunji kia 46 kia aria maranyita BBG mbaru gitikitie ati Raila Odinga ndakarugama giturwa kia president no akanyita mbaru William Ruto. One more. One more. Rivoti ino yukite riri Raila Odinga akinyiriria ati gutire ngirimiti mekaniriire na kiama kia UDA iguru ria giturwa kia president mwaka wa 2027. Ona kuri uguo kuringana na Tifa ithurano nini iria gatafanio mweri wa 11 ciaya kuheana mwerekera mukinyaniru wa uria maundu maguikara thiini wa kiharo kia uteti miaka yukite nginya githurano gia 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.